Mũhera nĩ ũndũ wa riboti ĩyo gũkorwo ĩtarĩ na thauti. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũthondeka kĩganda kĩa irio cia mahiũ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi kaunti-inĩ ĩyo nĩ marahe mahiũ mao irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ na makĩria arĩmi a ngũkũ nĩguo kuongerera baita. Abithaa mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu Benson Njoroge nĩwe wanĩrĩire mũbango ũcio hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrarehete hamwe arĩmi a ngũkũ mwena wa Ruiru. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Ũrĩmi wa ngũkũ na gwĩkĩra mĩhuko ya arĩmi ũrugarĩ. Thirikari ya Kiambu rĩu ĩrabanga gũthondeka gĩthĩi kĩa irio cia mahiũ rĩrĩ wendia wa irio itarĩ nginyanĩru cia mahiũ ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Go for ũthoni. Abithaa mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu Benson Njoroge nĩwe wanĩrĩire ũũ akiuga arĩmi makoretwo magĩtangĩka ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, wagi wa irio nginyanĩru cia ngũkũ ũgĩcũngĩrĩria arĩmi aingĩ kwaga umithio ũrĩmi-inĩ wao ona thengia ya gwĩtungumania kũnene ũrĩmi-inĩ ũyũ. Tũrenda kwamba kũmenya ũrĩa tũngĩhota kũgĩra raw material kuma Ũganda itikarĩhio igoti kuma harĩa bara-inĩ tondũ nĩ indo cia irio, tondũ ona twarĩhio igoti harĩa itumbĩ rĩrĩa rĩathiĩ thoko no rĩgũtarĩrwo igoti-inĩ na VAT. Twehererio ũhoro wa kũrĩha igoti raw material-inĩ, twĩkĩrĩrwo igoti-inĩ itumbĩ-inĩ. Nĩ tũkũhota gũ produce matumbĩ maingĩ tũrĩhĩre igoti itumbĩ tondũ twĩ ready kũrĩhĩra itumbĩ igoti o ũrĩa rĩheagwo supermarket. Mũcemanio-inĩ wa arĩmi a ngũkũ mwena wa Ruiru na ũrĩa ũraharĩirio nĩ mũngano wa ahũri a biacara KNCCI, Njoroge augĩte thirikari ya Kiambu ĩgũthiĩ na mbere na kũhũthĩria arĩmi nditi ya ũreri wa njui cia mweri ũmwe, akiuga manyitanĩire na honge cia thirikari kũhũthĩria arĩmi mũrigo ũyũ na megũthiĩ na mbere na kũheana njui guothe kaunti-inĩ. Nĩ tũroria thirikari ĩtĩkĩre mĩgũnda ĩrĩa ĩigĩtwo hau ĩrĩa common land andũ acio matwarwo nokorwo nĩ arĩa prison me kũu thĩiniĩ mambie kũrĩma mbembe icio cia gathirikari nĩ tweherie competition ĩno ya mbembe citũ na nyamũ tondũ thĩiniĩ wa irio cia ngũkũ kana cia ng'ombe kana cia ngũrwe no nginya ũkorwo na 50% energy na energy ĩrĩa nene yumaga mbembe-inĩ tondũ mbembe no ĩcenjagio ĩgatuĩka maize germ, no ĩcenjagio ĩgatuĩka broken maize na no ĩcenjagio ĩgatuĩka mũtu na ĩrabatara irio-inĩ icio. Koguo nĩgetha tweherere maũndũ mau mothe tũrabatara gũkorwo mbembe ĩrĩa tũrandiru nayo nĩ ĩrĩa ya gathirikari ya yellow nĩgetha ĩyo ĩkoragwo nĩ ya ng'ombe na ĩno ĩngĩ ĩkoragwo nĩ ya irio na tweka ũguo mũrĩmi ndegũcaya makĩria. Arĩmi magĩitĩka gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩhotomia ũrĩmi wao ta magoti me igũrũ, kuongerereka kwa mburũka hamwe na thogora ũrĩ igũrũ wa thitima. No thirikari tũkwaria nayo na chamber nĩkĩo rĩu ĩroka atĩ the moment tondũ wĩ individual ndũkũhota gũthiĩ gwĩ thirikari, no ithuĩ twĩ chamber of commerce twera thirikari maya nĩmo mabataro marĩa tũrenda na mwatwĩra haha gũtirĩ ũndũ maregete provided nĩ twĩbange tu organize value chain ĩno ya ngũkũ. Nĩ kumana na mathĩna maya rũhonge rwa KNCCI rugĩte nĩ ruonete thoko ya ngũkũ mabũrũri-inĩ ma na nja, ũrũgamĩrĩri waruo ũkĩũria arĩmi kũnyitana nĩguo mahũthanĩrie thabarĩ. Rĩu ithuĩ tuonete market, tuona market tũkaga andũ arĩa mekuo, no ti kuga matirĩ kuo, mekuo. Koguo thĩinĩ wa economy thĩinĩ tuge ya Kiambu yacokanĩrĩrio wega na nĩguo ithuĩ tũreka twĩ Chamber of Commerce, nĩ ĩkũhota gũkĩria andũ othe na tũhote kũnyitithania andũ aya tũgĩe na structure ĩmwe atĩ ĩrĩa ĩendagia ngũkũ ici ĩ hamwe, tũkendia matumbĩ twĩ hamwe. Mũngĩnyitana mũrĩ arĩmi thate mũgetia mũgũkũmi wa raw material icio mũcoke mũke mũtukanie nĩ mwehera gũtinda mũkĩhũrwo thoko-inĩ nĩ andũ a maramwenderia irio itarĩ quality tondũ ona thĩna ti kũgũra irio tondũ ona no wenderio goro kana raithi na wĩ ready kũgũra mũrĩmi wothe wĩ haha e ready kũgũra irio thĩna nĩ atĩ nĩ kũgũra kĩndũ quality na nĩgetha ũhote gũ justify kĩndũ kĩu nĩ quality no inyuĩ mwĩyoneire harĩa kĩrathondekerwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti-inĩ ĩngĩ, kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti ya Nairobi ĩgiĩ mĩbango na waki nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga kĩama kĩa mainjinia gũkũ bũrũri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩgiĩ gũtharara kwa mĩhang'o ya ũhĩtũkia wa mĩtaratara ya mĩako kaunti-inĩ ya Nairobi. Maya no rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa mainjinia gĩkĩranĩire ngirimiti na thirikari ya kaunti ya Makueni nĩguo kũmĩteithĩrĩria harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere makĩria ĩgiĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ president wa kĩama gĩkĩ Injinia Shama Kiteme akiuga kĩama gĩkĩ nĩ kĩharĩrĩirie kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti. That there is going to be a resolution. Our commitment is to work with the county assembly and all the arms of the county government to make sure that we improve services to members of Nairobi County. Of particular concern for us is the fact that approvals are taking very long. We have seen approvals taking over a year. We have seen difficulties with the developers starting to doubt our competence as professionals, and at times for giving up on the investment they wanted to do to invest in infrastructure, to invest in buildings, and etc. In the advent of all this construction and seeing what happened in Mombasa and the collapse of buildings in the country, I would urge members of the COG to get into partnership with the Institute of Engineers so that at any given point you have the benefit of a third party giving you that expert information. And this is one of the things and initiatives we are working to make sure that all the 47 county governments, they onboard this essential tool of trade to make sure that we standardize our construction in various counties and we get quality to guarantee safety of the public, and especially all the members of public who are supposed to be using the various infrastructure we have in the country. And so IK is very deliberate in making sure that we get quality standards in the counties all over the country. Na hau niho tugutirihira mutamburuko witu wa mohoro utuku wa umuthi. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa unyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithĩrĩria gukinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, tuma na wagaki wa Muthoni na njĩra ya ciĩko, no ndũgathiĩ kũraya cikĩgera thaa inya. Ngugi wa Karanja gũkorwo haha, tabarĩra nĩ ya kwĩbanga. Ũtukũ mwega, Ngai akũrathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Usife moyo, weka